riu nigetha ombo mutumia ri Ngai akiuga ungithoma thini wa Genesis 2 hare 18 Ngai oigire ati ti wega mundu aikare wiki ati ni mundu rume gukorwo wiki na no ukorwo we tondu ni ndirona uguo to monete ungiona mundu wina miaka 70 itandatu ikana 50 na ndare ahikania kuma tene ai mundu ucio ni mucongihire ona agithi na njira ri nirona mundu he kindu agite tondu Ngai oigire ti wega aikare wiki nikio mbeirwo riri mutumia na mutumia agitwo muteithia no ngirwa thini wa ibuku ria Ngai no andu eri tu metitwo assistant Holy Spirit roho wa Ngai na mutumia no igua ena handu hanene muno ne maritwa maingi muno mutumia tondu no amenya no tumwite nyamu oi mutumia no umwite murugi ona no umwite mundu wa njai na no umwite mutumia ena maritwa maingi riu ningi mundurume tainyu murathikiriria riria riothe ungiheo mutumia no heo mutumia mwega bas we ni gutugwo utugitwo ni Jehova na ungenda guthoma uhoro ucio ri ndukiri haria thiini wa Proverbs ira mwitaga thimo 18 ungirora hau 22 ri harauga ati mundu ugite na mutumia ni kindu kiega agite nakio na ni gutugwo atugitwo ni Jehova atugitwo ni utugi ni kurathimwo